Uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa kurua na dawa cia kurevia unyitaniri-ini na thukuru wa mathomo ma uthuthuria KIPRA uronania ati uhuthiri wa dawa cia kurevia no uthiete na mbere na kwiyenjera guku bururi-ini na muno makiria gatagati ka mbeu njithi ona thengia wa kambeini itiganite cia kuhurana na uhuthiri uyu. Riboti no yonanitie ati ciana cia gatagati ka miaka 4 nginyagia 11 mathukuru-ini ma muthingi ni ihuthirite dawa cia kurevia na njira imwe kana iria ingi. Uthuthuria uyu ningi ukihithuria ati gicunji gia 16.9 hari igana gia ciana ici kwa ihinda riri ni irahuthira dawa cia kurevia. 2 out of 10 indicated they might have used some form of drug, and this includes all the types of drug that we were assessing, starting from alcohol, tobacco, prescription, and here we were looking at the abuse. Uthuthuria uyu ningi ni uhithuritie ati makiria ma gicunji kia 85 hari igana kia arutwo aya mari na umenyo wa dawa cia kurevia, na oho gicunji kia 90 hari igana gikimenya no githukio ni dawa ici mangihuthira, na riboti ino ni yonanitie ati wongerereku uyu ucungireirio ni uria dawa ici ironekana na njira huthu, amu riu ona ni ikinyete matuka-ini maria mari hakuhi nao. Kiosks and shops near schools were identified as the main source at around 28.6%. Another source was that if there was a pan near by the school, some learners indicated they could have gotten them from friends or even bought from fellow students and some from workers. Hamwe na dawa iria irahuthirwo na njira nene mathukuru-ini maya kuringana na riboti ino ni mbaki, njohi, mira oro undu umwe na bangi. Uthuthuria uyu ukionania ugwati wa gukorwo uhuthiri uyu waya kwihirira matuko-ini mokite, makinya matangitacukio ma kung'ethanira na wongerereku uyu. Gukiri uguo, ministry ya ugitiri wa thiini ni iranire kugacirithia bara ya kuhurana na uhuthiri wa dawa ici. Mutabania wa mihang'o ya thirikari kaunti-ini ya Nairobi Kang'ethe wa Thuku akiuga ministry no ni yambikite mitaratara bara nginyo ya gutigirira undu uyu ndunatherema makiria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.